Thina wa kuramata ciana iria ciorũraga mataũni-inĩ nĩ ũmwe wa marĩa thirikari citiganĩte cikoretwo cikigeria kũrũmbũyania naguo, gũkũ aciari nao makimenererio harĩ gũtirika njĩra ya ũreri mwega wa ciana ciao. Nĩ kumana na kĩhĩngĩca gĩkĩ kĩa ihinda, Ritana arithiĩte na mbere na kũrutwo kũrĩ thirikari gwĩcũrania nĩ njĩra ĩrĩkũ njega ya kũramata ciana ici. Rita rĩrĩ Ritana rĩrĩ rĩkĩrutwo nĩ gĩkundi kĩmwe kĩa mbeũ njĩthĩ kuma Naikuru hĩndĩ ya mambura ma gũtuga ciana ici na irio mambura-inĩ ma thigũkũ. Naweza nataka kuomba serikali mostly gava ya county council of Nakuru wakuje watu wasaidie wafanye venye watafanya. Hao watoto tuwatoe kwa hii jangwa, tuwapeleke kwa mahali wanafaa kuwa. Tukiweza kusaidiana na watu na others tuweze kufida watoto at least ukikula kitu jua kuna mwingine anahitaji. Ritana aria anakia nĩ rĩnyitĩtwo mbaru nĩ amwe a atongoria ciana ici na aria mathingatĩte honge cia gĩthirikari kũmateithĩrĩria kwamũkĩra indo imwe cia bata ta ibandĩ. Serikali kuu na serikali ya county iprovide vijana wamekuwa wengi, ndio tufunguze mambo ya crime, vijana wapate vitambulisho. Kwa maana tukienda kwa vitambulisho kule PGH tunaambiwa mpaka tulipe 1200 ya age assessment. So inabaki huyu chokora ana pesa ya kulipa, anakosa ya kukula, anapewa, anasaidiwa chakula. Atatoa wapi shilingi 1200 apeane pale kwa hospitali ndio aweze kupewa age assessment ndio aweze kupata. Thengia ya kũgunĩka no tugi ũyũ kuma kũrĩ mbeũ njĩthĩ aya, atongoria a ciana ici nĩ morĩte andũ a wendi mwega ũndũ ũmwe na thirikari kũmahũra njeki nĩguo mambĩrĩrie biacara nini kũrĩ amwe ao arĩa marĩ na ũhoti wa kũramata biacara. Hĩndĩ ya mambura maya ciana ici no itugĩtwo na nguo cia thĩinĩ, gũkũ airĩtu makĩamũkĩra taurũ cia ũtheru. Mbeũ njĩthĩ aya makiuga ĩno no njĩra ĩmwe ya gũcokia ngatho na gũkũngũĩra thigũkũ na arĩa matehotete. Around 200 girls na women, kwa sababu tumeambiwa hapa Nakuru wanaume ni wengi kushinda wasichana. So that is our target, 200 girls and women today are going to go home with a packet of pads na panties. Hatuwezi wapea mingi sana kwa sababu sometimes they sell, so we have to give enough. Handũ-inĩ ha Kameme TV Geto Baithira wa Kĩhara.